Guy, King Oi. Ogodiga na ruoro ruothe mani guthenyuka ndathenyuka. Tiguthenyuka. Mm. Urathenyuka na nene tuciarava. Kituka na ndakuona 18 we. 18 ngikatia. Wasia dia dikana na wajeria hindu wengi. Oh ni. Ndirakwira ate. Tigana ni. Ni ndi muthuri wene. Atuke muone. Atege. Ndose ni ndigo ndina iragu ni. Na igu wi mukuru. Ni ndithia tu sponsor ndenda tu miji miji. Kwari guhana kana ni ugucenjia. Nikino wako ndira gutuika sponsor waku ni. Ni wira wakwa munene ni wa matu. Atingi mako itai nake. Ru ngurie ri. Urabanga kumuthaitha ginya ri. E ginya ikira box yesoke gwakwa. Cho ni gute. Kwanja ni njui ucio muhikio na ndui ni arahikio njui mubangite inyuere muthiu mukamuye muthiu mumuhikithie kia hinya mami ni waigu uria gaka kararia na ndakwirire tukendie mena mwari wa nyina ukirega ndakuhe rutha waigu no kumwendie umwendie na aregwo umuheane Rĩu hau nĩho ũrahĩtia. Nĩ ũkwenda free advice mũthee? We ũragerera njĩra njũru. Ti njĩra njũru ta ngũgera ũragerera njĩra ĩrĩkũ? Ĩĩ gakenia. Hau nĩho ũhonio waku rĩ. Ũkitaka wa matu pitia gakenia-inĩ. Ĩĩ gakenia. Ĩĩ. Gakenia ũtenda kũiguagana kuona ũhoro wa matu. Bata rĩ nĩ ũmenye kĩrĩa gakenia endete. Na ndũkamake gakenia thũire kira mũndũ ikuarĩtie atĩ wa matu nĩ special. Rĩu rĩ ngwĩka atĩa? One, rĩu hau rĩ. Ni ho ngũkagĩra. Ũ nĩho ndĩraingĩrĩra. Tũka ũnyitĩrĩre thiĩ ngĩkwĩra. Gĩthi wega. Nĩkĩ ndũkaharakice ona ngwĩra. Ndũkĩenjere. Gethua koranjirie kuguima na guku nono guikoragwo kuo kana ugaga nyama no nyama ndire na ihinda ria gutheka mahinda maya no wana wangui kagwagirirwo ni kumuona eh kagwagirirwo ni kumuona niki kareki kakwe na uru acha ti uguo no ena wana muingi muno in fact ni abetie kumeraya na ni ciodere da gutinia na kai wayo kagucitinia moko matheri kana thoe muhuko Rere, wethe ngai ndona tutirateithania. Na wĩrehana ũhoro wa makena. Mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo kũmenya ũhoro ũrĩa ũtariĩ. Nĩkĩ gaka gathuri? Ana wena mayo horozo kana oja rojo ziaku. Ini yoyo. Wase ndako henia ndeithie naki. Ninge ngwirie ni wira to sponsor dire. Ana ndako adi ko sponsor ni. Ki ora ga ndako gwitikia ndako wira ni ndi na wira waku. Ninge horo cio wothe ndako wira ri ni wa ma. Horo ni ngutithia kana ndi ke ke hibirania we. Ai ndu njitikie. Na turi o hau kimwana wi itikie. Na riu ri to semani na wa ma tu ngumwira atia. Kingoi, ongo ni urenda thayo ri. Ndukagire kwira wa matu mibango yaku. Dikamwana gu ndimwendete. Ogoro he mundu wi wana ta bomu ni wa matu umwirite mifango yaku hau ni mukumano oguo kaimana urano ni kiwe e tondu ku andu matera wa mifango ya mundu nayo kosa ta andu ta wa matu ucio ni gute kali ya gutirie dikamwana guo ndi mwendete ni mutumia wa kwa ma ona akuruo kai we fata ni umenye mifango yo yothe wa matu ndakamenye na riu ri ndigo kigeria basi gufunikira ma wangenia he we tabio tige wahana mano urie the mama ituka na ukakugwi magima atika na ukakode kodinia he na moko kai ma wewe mu mudu fani ayo ke mama guo ni atigetie ngo cia thate eh na kari ki murorania andu aya tamakania andu fani una imagine morurite itura igima ati marenda thaburie cia kuruga uhiki uhiki ni wao wa ngui uhiki wa kanyina githua
na ni ndeona ndu cio ifane tondu wa riri ni ndie ndona kanyina githua handu e kana muiritu ungi wothe we no akorwo ni mandu matirigagwo uhoro cio no ko wi wa ma by the way no riri ngurie ri makena no makena ni riri ni none of your business. Guess what? Hanara jira tega kenia. Ni hado tega kwa ya maya family. Na hale da duike kwa ya master. Guy! Ni ho hao! Hey! Eni! Wazi! Hao hea sawa! Gave, kori ya dafu ni we? I? Wa matu. Nino kyo kire jabe no to midi ye kire. Wata kire modurume. Ona utamu suto ono kire wa matu ye kire. Yame modurume huku. On a qu'une carte à l'angle, il y a pas de l'angle, il y a pas de l'angle. Same type. Wa bini ko ina ina dioi. Ni ba tu ko ya master. Gai, gonyo. Ole ba ko ko ti tayo ba. Mo de ko to de ko wo de. Hana ja ni ko henia henia. Oi, ai. Tai karira ha ho guo. Goire. Gonyo, do they hear a caramel before the cat or a monk? Maybe still you acquire. Or I still got a thing in a caramel or library, cana bookshop. Tiene tu canetía.
Ta njeherera ũrimũ ũcio waku wĩigĩrĩire haha, ũrimũ wa wendo na kago. Ta njeherera na ũthiĩ biũ, ndienda gũkuona gũkũ.